Ngakugeithia mwirori wa Kameme TV muthenya ungi ndoka hwaini wa umuthi thiini wa mohoro kuma matura-ini maitu ngakunyita ugeni nigetha twikorwo tukinyitanira tumenye uria na kuma matura-ini maitu gwatindia na uria kuragithie na mbere. No mbere tuingirite mohoro-ini muthenya wa umuthi ni ngukugwatia ndai iria kunjokeria macokio maku kwitukira namba citu, na ndai itu ya muthenya wa umuthi roria gwata ndai ndagwata, gwata ndai ndagwata. Mwena uyu ni hiu na uria ungi ni hiu, mwena uyu ni hiu na uria ungi ni hiu. Twandikire macokio maku kuhitukira Twitter @KamemeTV Kenya. Ndumiriri namba ya ndumiriri nini ni 21182 na Kameme TV ni Facebook, na niguikorwo ngirora macokio maku ngirikiriria mohoro kuma matura-ini maitu. Ni haritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo, nake muthathauri witu na njira ya ciiko ni Wanjiku wa Njuguna. Kwa ihinda rĩrĩ ngũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya mohoro-inĩ nĩ atĩ aikari a gĩcigo gĩa Kimathi Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a mokĩrire na kĩmako thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 26 atetwo mũtaro-inĩ wa maĩ ma gĩko. Kũringana na arĩa meyoneire gĩko gĩkĩ, maugĩte kwahoteka gũkorwo mũndũrũme ũyũ nĩ arakoretwo anyamarĩtio kĩmwĩrĩ mbere ya kũragwo na gũteo mũtaro-inĩ ũcio. Kũringana na Wambui wa Mwangi ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, nĩonanĩtie kĩeha kuona atĩ ica ikuhĩ ciĩko cia andũ kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩciongererekete na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Murang'a kuingĩrĩra na gwetha kĩhonia. Tuna uchungu mwingi kwa sababu rais alisema pombe ishe na bado haijaisha. Kwa kioski ni nyingi zaidi. Kimathi, tuliamuka mapema tukakuta mtoto mmoja kijana wa miaka 26 amebariki, na si kifo ya kawaida. Sisi tuna uchungu mwingi. Atumia aingĩ a gĩcigo gĩkĩ nĩmonanĩtie kĩgirĩko kĩnene kumana na anake ao kũingĩra ũnyui-inĩ wa njohi na kũmatigĩra mĩrigo mĩnene ya kũrera ciana ciao. Twĩna hiki tũreheirwo nĩ anake aya, anake aya matiteithagio tondũ mbeca ciothe iroragio haha. Ciana icio rĩ nĩcio ithiaga ikarĩmia na kabanga ikagũrĩra anake acio nguo nĩgetha mone gĩa gwĩkĩra. Ihera ritũ rĩ, kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩa ndoo gitolewa kario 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 njohi ĩngĩendio haha. Kũringana na Henry Kĩarahũre nĩ mũratawe na mũtigairĩ, augĩte atũngirwo nĩ kĩmako rũcinĩ kuona atĩ mararĩ na mũratawe hwaĩ-inĩ wa ira. Sasa asubuhi kitu saa 1:30 hivi ndio msichana tunafanya naye kazi ndiye alikuja akatuamsha akatuambia mmekaa kwa nyumba na yule mtu ako pale, naona kama ni yule mkuu anafanya kazi na yeye. Sasa ndio sisi tulitoka kwa nyumba tukakuja tukampata akiwa amelala, kichwa ikiwa imeingia kwa maji, akiwa sasa tayari amekufa. Ona gũkĩrorwo ũguo aikari a itũũra rĩrĩ nĩmakaire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwambĩrĩria birigiceni ĩngĩ ya kũhũrana na njohi cia ibango nĩguo kũhonokia mĩoyo ya mbeũ njĩthĩ arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua. Riboti ya kĩeha mũno makĩria na Ngũgĩ wa Gatua. Na tukiuga mwena ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngemi na ndũhio iria irokeire gwĩkora thibitarĩ-inĩ ya Kakamega thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kũheo matha ma ciana 3. Caroline Mudabi kuma itũũra rĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega aheirwo ciana ici iria nĩ tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu kamwe kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Nĩ gĩkeno gĩtangĩhithĩka gĩthithi-inĩ gĩa Caroline Mudabi thutha wa kũheo matha ma ciana 3 thibitarĩ-inĩ ya Kakamega kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kumana na Mudabi augĩte ndangĩhota gũtarĩria gĩkeno kĩrĩa enakĩo, akiuga famĩlĩ yao nĩ ya mahatha kuona ithe wake maciarĩtwo marĩ a mahatha. Wakati wa kujifungua, kukuja kujifungua nikapelekwa CS, nikakuta niko na watoto 3, ambapo niliambia Mungu asanti, maana sikuwa natarajia hiyo, lakini imetendeka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kumana na ndagĩtarĩ Salama Kongo, Mudabi arakinyithio thibitarĩ-inĩ ena ruo na thutha wa kũhũrwo mbica ĩronania ena mahatha 2, ũndũ ũrĩa ũgarũrũkire thutha wake kũheo ciana 3. Tulifurahi kwa sababu watoto wake 3, 2 ni wavulana then 1 ni msichana. So first twin alizaliwa akiwa na 2.8 kilos msichana. Second twin alizaliwa akiwa na 2.6 kilos kijana. Then the third twin alizaliwa, third triplet alizaliwa akiwa na 2 kgs. Mudabi nĩorĩtie andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩguo mamũteithĩrĩrie kũrera ciana ici, akiuga ona gũtuĩka nĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake ndarĩ na ũhoti wa kũmatungata. Na kiu ni kirathimo kia mwanya muno makiria na abati gwicokeria Ngai ngatho muno makiria. Tugithii na mbere ni ati makiria ma aikari 2000 kuma matura ma Ziwani na Bakuyu kaunti-ini ya Tana River aria magomeirwo ni muiyuro ni mambiriirie kwamukira uteithio wa irio na nguo kuma kuri ruhonge rwa Mutharaba Mutune. Uu ni thutha wa famiri ici guthama kuma micii yao kumira muiyuro wa rui rwa Tana uria warahite mwena ucio. Aya nĩ aikaria matũra ma Ziwani na Bakayu arĩa mathamĩire kaunti-inĩ ya Garissa magĩetha wĩgitio kũrũmĩrĩra rũĩ rwa Tana gũtua hũgũrũrũ ciaruo. Kumana na gũthama kwao, rĩu rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩrũheanĩte ũteithio wa irio na nguo kũrĩ makĩria ya andũ 2000 arĩa mambĩte hema thukuru-inĩ wa ciana wa Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Garissa. Hizi familia mnaona nyuma yangu zimeweza kuhama mahali ambapo walikuwa naishi. Kwa wakati huu hiyo sehemu imejaa maji na hawawezi wakaishi pale. Kwa hivyo tumewapatia makao ya kuishi ambayo ni makao ya muda. Akiaria thutha wa kwamũkĩra ũteithio ũcio kuma kũrĩ rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune, County Commissioner wa Garissa James Kianda nĩaugĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkũhe mũingĩ wa mwena ũcio maĩ matheru ma kũnyua. Hii sio maji ya mtoni, itakuwa ni maji safi ambayo inatoka kwa water supply yetu hapa kupitia kwa county government. Wataweza kutoa haya maji, yataletwa na lori na yatakuwa yanapeanwa hapa. Kianda nĩongereire kũũria aikari acio matigacoke mĩciĩ-inĩ yao na ihenya nginya mũiyũro wa maĩ ũniare. Mũiyũro ũyũ umanĩte na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthanda na icigo itiganĩte cia bũrũri iria cionagĩrĩria njũĩ iria ciĩitagĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Tana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Igoti inene rĩa Mombatha nĩ rĩrutĩte watho mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũrerĩkana nĩwe woragire mwonjoria Moises G Ibrahim G aikio rũmande kwa ihinda rĩtanyihĩire thikũ 10. Jaji Dola Chepkone augĩte atĩ mũndũrũme ũcio ndangĩrekererio nĩguo ndagathararie ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mwĩhaki wa Kamau nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkoretwo agĩkũĩrwo kũnyita mĩgwate na kũũraga mwonjoria ũmwe kaunti-inĩ ya Mombatha ekorire haceke thutha wa igoti gũteanĩria ihoya rĩake rĩa kũrekererio na bodi akĩrĩkana ahota gũthararia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Onesmus Visili ahithũkĩirwo nĩ borithi thutha wa kũũragwo kwa mwonjoria Moiz Ismail G Ibrahim G wa ũkũrũ wa mĩaka 38 thutha wa mwĩrĩ wake kuonekana ũtetwo mwena wa Bombolulu thutha wa famĩlĩ yake kũremwo nĩ kũheana ciringi mirioni 2 iria cietĩtio nĩ imaramari icio. Kũringana na Jaji Dora Chepkoni augĩte cira ũcio ũgathikĩrĩrio rĩngĩ ũthuthuria ũcio warĩka. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Na mũnabii ũmwe kuma mwena wa Kimororo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩaugĩte arĩ na ndũmĩrĩri ya bata ĩrĩa yagĩrĩire gũkinyĩrio mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto. Mary Wanjiru wa Kinyanjui augĩte atĩ akoretwo agĩethana na mũtongoria wa bũrũri kuma mwaka-inĩ wa 2013 nĩguo maunanĩre njũng'wa nake. Mwĩhaki wa Kamau ena riboti ĩno gĩtaũ. Mũnabii ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Mary Wanjiru wa Kinyanjui kuma Kimomori Keno kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte akoretwo agĩethana na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũnini wake William Ruto akĩenda kũmakinyĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa arĩ nayo. Wanjiru augĩte atĩ kuma mwaka wa 2013 nĩaheirwo ndũmĩrĩri nĩ Ngai ĩrĩa yathĩrĩirio kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya kĩũteti. Ndũrĩte ndĩhinyanĩtie na nginyanĩte na maũndũ maya mũno nĩgetha makinyanĩre nĩgetha maũndũ mothe makĩhinga andũ othe makoragwo mamenyete. Ndiĩ kũndũ itarĩ ndathiĩ o ngathiĩ nũmĩrĩire mũtongoria wa bũrũri tondũ ndũmĩrĩri-inĩ yake na ũndũ ũyũ nderetwo ndĩũkinyie kũrĩ we mena Ruto nĩgetha ndĩmahe ũrĩa Ngai arenda mauma Hague nĩgetha ĩtuĩke ndũmĩrĩri ya gũkinyanĩra. Oho nĩaugĩte atĩ nĩakoretwo agĩthĩnĩka ũrĩa mangĩonana na mũtongoria wa bũrũri kuona rĩrĩa rĩothe ageria igeria rĩake rĩtigana gũkinyanĩra. Ndũmĩrĩri ĩyo ĩrerwo nĩwe kũhoreria bũrũri tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ mũitĩrĩrie maguta na nĩ mũndũ hakĩtwo hako mũtheru koguo ndiũ ũndũ itoĩ ũrĩa ekĩtwo wothe. Kĩo Ngai aranjĩra ũcio nĩwe thurĩire bũrũri wothe atongorie ciana cia Isiraeli. Rĩu nĩorĩtie mũndũ wothe ũngĩhota gũkinyĩria mũtongoria wa bũrũri ndũmĩrĩri ĩno eke narua ta ũrĩa kwahoteka. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau. Tũgũkĩhoka ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gwĩkinyĩra mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake. Mahiũ 247 harĩ mahiũ 600 marĩa merĩga kũiywo kaunti-inĩ ya Meru mahithũkĩtio kaunti-inĩ ya Isiolo kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa yambĩkĩtwo mwena ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Isiolo, mahiũ 210 nĩ marĩkĩtie kũnengerwo ene thutha wao kũmakũra na maigĩtwo kĩharo-inĩ kĩa Isiolo. Birigiceni ĩno ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ na umithio mũnene kaunti ici cierĩ thĩinĩ wa kaunti ya Meru na Isiolo iria ikoretwo na ndũgamano nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiumana na ũici wa mahiũ. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Isiolo kũrĩa birigiceni ĩno ĩrathiĩ na mbere nĩ wohithũrĩtie kuoneka kwa mahiũ macio maingĩ mamo marĩa rĩu me moko-inĩ ma ene. Ona kũrĩ ũguo, Ontita oigĩte mahiũ 37 marĩa ene matarĩ maramenyekana nĩ megũkorwo magĩcokerio ene kahinda gatarĩ coho. Jana wananchi tuliita wananchi wakakuja kwa identify. Out of the 247, 210 were positively identified by the owners and they were released. That's 7 are remaining. Ontita oigĩte birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa mahiũ macio mangĩ magakorwo makĩonekana. Si tukaliomba operation commanders wafuate sana mawaidha yale wanapewa. Kuna wananchi wengi wanajua hizi ng'ombe ziko wapi. Kuna watu wanajua hizi ng'ombe zinafichwa wapi, zinauzwa wapi. Kwa hivyo tafadhali walinge waizi wenyewe ndio wizi ikwishe. Ũgacĩru wa birigiceni ĩno umanĩte na ũnyitanĩri ũrĩa ũkoretwo gatagatĩ-inĩ ga atongoria matũra macibũ hamwe na nini yao o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria na riboti cia mwanya. Munini wa County Commissioner kaunti-inĩ ya Kirinyaga Samuel Mwati nĩ athanĩte gũikio ngono kwa mũndũ ũmwe na mahĩtia ma gũtabania njama ya kũragwo kwa mũrũwe nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie thutha wa kũiya mĩkebe ĩrĩ ya mbembe kuma ikũmbĩ-inĩ rĩake gĩcagi-inĩ gĩa Kĩanjege. Mũthuri ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 76 arekwo na mahĩtia ma kuoha gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩoete watho moko-inĩ makĩo nginyagia kũraga mũrũwe. Mũhaki wa Ndogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka nĩ atĩ gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩrethaĩte na hiũ magĩetha mwanake ũmwe thutha wa ithe mũmũciari kũmwĩkũĩra na ũici wa mbembe kiro 2 ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Mwena-inĩ wake munini wa County Commissioner Samuel Mwati ũrĩa ũraumagarĩtio nĩ OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Cecilia Katiti nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha gĩkundi gĩkĩ kuoya watho moko-inĩ makĩo na kũraga mũndũ handũ ha kũhũra riboti kũrĩ maabithaa a borithi. Sisi hatutawasamehe. Hatutafanya nini? Mpaka tupate hao watu walifanya hiyo kitendo na tuwachukulie hatua ya kisheria. Mwari ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ nĩ augĩte atĩ makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kũgonderera kwa maabithaa a borithi akiuga mwĩkũĩrwo akinyio borithi arekagĩrĩrio na njĩra ĩtoĩkaine magĩkũĩra maabithaa aya kuoya mahaki. Oho nĩ akumithĩtie mĩario ya munini wa County Commissioner kũmekwa na ũragani akiuga o nĩ mĩtugo makoragwo makĩrũnga na mũndũ atuagĩrwo kũringana na ũritũ wa mahĩtia marĩa ahĩtĩtie. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo. Tondũ na ngũkũ ya ũkĩ nĩ ĩhurũkagwo ngomba gũikĩrio oro hanini ngũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kakunyita ũgeni o rĩngĩ mwĩrori wa Kameme TV nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ maingĩ no itanamba kũingĩra mohoro-inĩ ngũririkanie ndaĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra macokio maku. Ndaĩ ĩrĩa ĩkũragia gwata ndaĩ ndagwata, gwata ndaĩ ndagwata. Mwena ũyũ no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ, mwena ũyũ no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ. Na tucokerie anja yaku kũhĩtũkĩra rwenda rwa Twitter at Kameme TV Kenya, namba ya ndũmĩrĩri nĩ 21182 na kũ mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya. Nĩ ngũkorwo ngĩrora macokio maku ngĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ erĩ a nyũmba ĩmwe nĩ makuĩte thutha wa kũrũmwo nĩ nyoka mũthemba wa cũthũ mwena wa Magalini kaunti-inĩ ya Kilifi. Ikuũ ici ciũkĩte thikũ nini thutha wa aikari a mwena ũyũ gũkorwo mahũrĩte riboti kwĩna nyoka nene ĩrĩa ĩramagagia kũrĩ rũhonge rwa nyamũ mwena ũcio. Nĩ kĩeha na kĩmako kĩrĩa kĩrokire thibitarĩ-inĩ wa Malindi Thutha wa anake erĩ arĩa nĩ a nyũmba ĩmwe gũkũ igũrũ rĩa kũrũmwo nĩ nyoka hwaĩ wa ira marĩ igũrũ rĩa bikibiki. Aikari a mwena ũcio nao nĩ morĩtie rũhonge rwa nyamũ mwena ũcio gwethana na nyamũ cia mũtitũ iria imagiaga mwena ũcio, makĩria nyoka iria kwa ihinda iraya ikoretwo ikĩmagia. Wananchi walijaribu, kuna wa kwanza ambaye alikufia hospitali pale Gongoni na mwingine akakufia hospitali hapa Malindi. Hao wote waliumwa maeneo yale ya kisima cha kufa ambayo iko Gongoni ward. Na kuwauliza kwamba waweze kufika mashinani mahali hivi visanga tumekuwa tukivishuhudia, ili itakuwa ni rahisi wakati vimejitokeza waweze kupata ripoti na kuweza kufuatilia. Katika swala la madawa, nataka niseme hivi kwamba zile mahospitali ambazo ziko kule mashinani, hizi dawa za nyoka ziko na hali maalum ya kuzihifadhi. Mwena-inĩ wake Patrick Changaba ũrĩa nĩ abithaa wa rũhonge rwa nyamũ kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ĩyo kũgũra ndawa cia kũhũrana na thumu wa nyoka igũrũ rĩa wongerereku wa andũ kũrũmwo nĩ nyoka. Tatizo hili la nyoka limekuwa ni kubwa sana, na ningependa kusema ya kwamba Marafa Health Center iweze kuletewa venoms, antivenoms ambazo sasa hizi zitakuwa mtu akipata ajali ya kuuma na nyoka anafika pale na anadungwa antivenom na maisha yanaendelea. Nyumani zilikuwa pale, zilikuwa zimekuwa supplied na shirika ambalo linaitwa World Vision na zilikuwa zikisaidia sana. Nake munini wa wadeni wa rũnyanjara rwa Malindi David Mukobi nĩaugĩte nĩatũmĩte maabitha ake gũthuthuria mũtino ũcio oho makĩbangaga ũrĩa mekũrĩha bamĩrĩ ya erĩ acio hathara. Watu wajihatari sana kutembea usiku, na hata kama wanatembea mchana wasitembee ndani ya vichaka na wasitembee miguu tupu, especially watoto wadogo wale wanapewa kazi ya kulinda mifugo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Kamuthia keragwo nĩko kaharũkagia mwatũ tondũ korwo andũ kana obitha acio a mũtitũ nĩ maroete ikinya rĩa gũgĩkorwo magĩthikĩrĩria mateta ma andũ aya, hihi mũtino ũyũ ndũngĩrakĩonekire. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari a itũũra rĩa Greystone mwena wa Kĩhiũ Mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a magũmĩirwo nĩ kĩeha thutha wa mwana ũmwe wa kahĩĩ gũthererio nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa Greystone ũrĩa rũiyũrĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana guothe bũrũri-inĩ. Kumana na aikari aya, kahĩĩ gaka ka mĩaka 5.5 karathererio rĩrĩa karageragia gũkinyĩra kĩratũ gĩake kĩrĩa kĩrathereragio nĩ maĩ, na thutha ũcio karahotererio nĩ mũiyũro ũcio. Nĩ kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire aikari a Kĩhiũ Mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mwana ũmwe wa mĩaka 5.5 gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Greystone rũrĩa rũiyũrĩte kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathandana mwena ũyũ. Kumana na ithe wa mwana ũyũ Peter Mwangi oigĩte maramũkĩrire riboti atĩ mwana nĩ athereririo nĩ rũĩ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia mũthenya, ũrĩa marahũrire riboti kũrĩ cibũ wa itũũra rĩrĩ nĩguo amateithĩrĩrie gwetha ethambĩri arĩa mangĩhota gwethana na mwĩrĩ wa mwana ũyũ. Tuge nĩ mbura tondũ koti mbura ĩrarĩ na thĩna ũcio rĩ, mwana ũcio ndangĩrakuire. Maĩ nĩmo maratũmire mwana ũcio agatuĩka nĩ eka atĩa, nĩ athiĩ na maĩ, tondũ ta rĩu handũ harĩa hatikoragwo maĩ, no gwĩkura nĩ hakoragwo na maĩ. John Ndung'u ũrĩa nĩ mũikari wa mwena ũyũ oigĩte nĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gũthondeka karabati ĩrĩa ĩthereragia maĩ maya rĩrĩa rũĩ rwaiyũra, no gũtirĩ ũteithio mamũkĩrĩte. Tũrahoya county government korwo ĩhote gũkĩria na kĩrĩa karabati igũrũ ĩkĩre handiko yũkĩre igũrũ no tũteithĩke mũno. Aikari aya nĩ morĩtie aciari mathaitĩre ciana ciao makĩria rĩrĩ thukuru ihingĩtwo, kũrĩa moigĩte kwĩna mogwati maingĩ mang'etherete ciana ici. Na mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa kana thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Chematrit nĩ akuĩte thutha wa kũringwo nĩ ngari thoko-inĩ ya maili 7 barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Kapenguria. Gĩkuũ kĩa mũrutwo ũcio nĩ kĩmakĩtie arutwo a thukuru ũcio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũrũgamĩrĩri wa kĩgeranio thukuru-inĩ ũcio kũmahe motaro mbere ya gũthiĩ na mbere na kĩgeranio. Lakini kwa ile harakati ya mapumziko akasema acha niende sokoni nikaweze kutembea kidogo, lakini ilipofika masaa ya kurudi, alipokuwa anarudi kutoka ni pale alikuwa ameenda saa 4 akakuja kukutana na ajali. Kĩrohoro mũkonde komanda wa borithi mwena wa Trans Nzoia Samson Olekine augĩte mũrutwo ũcio araringirwo nĩ ngari ĩrĩ ihenya-inĩ Ĩrĩa gũkinyĩria rĩu ndĩrĩ ĩramenyekana amu thutha wa mũtino ũcio ndereba ndanarũgama ĩndĩ no gwĩthara aretharire. Si mara ya kwanza. Watu kama sisi wa kijiji ya Maisaba tumehuzunika sana na tumeona mbaya kabisa kwa visa kama hivi kuendelea. Ni kwa sababu kwa mwaka huu magari imeua zaidi ya watu 6. Huyu kijana yetu huyu mwenye amefariki siku ya usiku wa kuamkia leo alikuwa anafanya mtihani wake wa form 4. Mwalimu munene wa thukuru ucio ni acakaite gikuo kia mũrutwo ũcio akiuga ararĩ mwathĩki na wĩ kĩo. So it was a very sad moment today to come and meet students who are not having any information on that, and when they got it, it was not very easy. The first thing we did was to counsel them together with the supervisor, the deputy and invigilators, so that they could be calmed down and take the exams. And through the mercies of God, we managed that, and the exam started. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariũki wa Wachira. Aro mama kwega kuraga meharĩria ma kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru makirie kũrĩka mwena wa Kericho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũkuui na ũkinyanĩria kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Mũthui Kariũki ũrĩa augĩte mũingĩ waya kũhingĩrĩrio igongona-inĩ rĩa mahoya rĩrĩa rĩgatabanio thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kagumo. Kamau wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mũciĩ kwa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Wahome Gakuru arĩ ithenya-inĩ rĩa gũtigĩra gũtirĩ ũndũ ũkahĩtana mũthenya wa rũciũ rĩrĩa agakorwo akĩhurũkio. Kũringana na minista wa ũkinyanĩria na ũkuui kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Mũthui Kariũki, mĩhang'o ĩno ĩrĩkĩte na gĩcunjĩ kĩa 80 na mũingĩ ndũgetĩkĩrio gũkorwo mitha-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Kagumo. Wauma Nairobi ũikũrũke nginyagia Karatina harĩa convoy ĩyo ĩkambĩrĩria gũ slow down nigetha mundu yambie guka kahora mundu wothe wa kaunti ĩno ũngĩenda gugakorwo akiumagaria mwĩrĩ wa gavana witũ ni our late governor ni akaũjoinira Karatina aikũrũke naguo gũtigakorwo na ihenya hĩndĩ ĩyo ũke nigetha ũingĩre Nyeri County kuma Nyeri County wambĩrĩ kuma Nyeri town ũingĩrĩre Kĩng'ong'o ũke nĩguo ũcoke Kĩganjo Police College nigetha tũcoke tũingĩre tũkĩte gũkũ kĩwanja gĩkĩ gĩa Kagumo. Ningĩ Mũthũi nĩ ongereire kuga atĩ meharĩrĩria ma mũthenya wa ũmũthĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minista wa ũkinyanĩria Joe Mũcerũ nĩ gũkorwo mathiko ma mũtigairĩ Gakuru nĩ ma kĩbũrũri. Nĩ tũrabangĩte atĩ tũgakorwo tũrĩkĩtie wĩra ũyũ ũmũthĩ na ũguo noguo tũrĩ o atĩ rũciũ gũgĩkinya thaa 7 nĩ tũgakorwo tũnengerete gavana wĩra ũyũ nĩgetha nake atarĩrie kamĩtĩ ya kuma Nairobi ũrĩa twaiguithanĩirie naguo atĩ nĩ ũrĩkĩtie gwĩkwo. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ gavana Gakuru ũkarutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee rũciũ thaa 1 cia kĩroko nayo mitha yake yambĩrĩrie mathaa-inĩ ma thaa 5 cia mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Gũtikĩrĩ ũndũ tũngiuga no tugire ahurũke kwega kuraga. Hau nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro kuma matũra-inĩ maitũ mũthenya wa ũmũthĩ no itanakĩamba kumagara ngũririkanie ndaĩ itũ na ngĩkũhe anja ya itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaĩ ĩrĩa ĩkũragia gwata ndaĩ ndagwata, gwata ndaĩ ndagwata. Mwena ũyũ no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ, mwena ũyũ no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ. Ngorwo ngĩrora mamwe ma macokio marĩa mũtũcokeirie nĩgetha tũkĩmenye kana nĩ wamenya kana ndũnamenya. Na tũgĩthiĩ ũkĩrora marĩa mũtũcokeirie nĩ atĩ mohoro matũra-inĩ mwena wa Twitter nĩ Jeffrey Kimathi nĩ rũheni. Thengiũ mũno Kimathi. Haya, mwena wa Twitter Paul Captain 471 magego. At Jerry Mwema ĩyo nĩ mbara. Niĩ ndauga nĩwe, thengiũ mũno makĩria. Gatetua Ndwati heni na ngwa, thengiũ mũno makĩria Ndwati. Na mwena wa Facebook Mwangi wa Mwazdemwi heni cia mbura, thengiũ mũno makĩria. Na mũciri wa Bisam hiyo 2, thengiũ mũno makĩria nĩ gũgĩtũcokeria. Haya, Esther Thathi arauga nĩ ithanwa, ngatho cia mwanya Esther. Haya, mwarĩ wa Wanjikũ nyondo cia ng'ombe, ngatho cia mwanya. Haya, Ani wa Mbui wa 2 wa gĩkĩro nĩ riũa. Na tũtigũkorwo tũkĩrora nyingĩ nĩ tondũ wa mahinda ũrĩa magĩtũteng'eretie na tũrũkombe tũkĩrore macokio mayo. Gwata ndaĩ ndagwata, gwata ndaĩ ndagwata. Mwena ũyũ no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ. Answer kana macokio mauma nĩ mũting'oe wa ng'ombe. Nĩ ngatho nĩwe wanyitanĩra na ithuĩ na gũgĩtũcokeria macokio maku, nawe ũtanakĩmenya ngwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩmenya nĩ mũting'oe wa ng'ombe. Mwena no hiũ na ũrĩa ũngĩ no hiũ nĩ mũting'oe wa ng'ombe. Nĩ ngatho mũno makĩria, hau nĩ ũgũkorwo ũngĩkĩrĩra gaturumo ka mohoro kuma matũra-inĩ maitũ. Ngacokia ngatho nĩ wanyitanĩra nani ona gũgĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ngatho cia mwanya na gwĩcagũra ceceni ya Kameme TV. Hau nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Gathogo, mũthathaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wanjikũ wa Njũgũna. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.